mugwanja na ngagigucokeria ngatho na ngamenya ni warahukire wega na Ngai ni akumenyereire na ni aguthie na mbere na gukumenyerera tukuga ngumo no goci ni ciake na nie njetaguo muthoni wa Kirumba atiraigwa we ataguku uri gutigana na arata urumirire Jesu yenda mwana wa Ngai weri angikorwo ni uratiganire na mubenje atiriri ndakuria atiriri no ndaigwa we ata muno haha te nginya maina wari muru na ni amagutoirie na ni amagutoirie muna njorogo waku adani wa mahio muheci ni ndatigana na arata okay ni ngurumirira we utigana na dani wa mahio nyonia matuini harokagira bakuri ndaigwa ata muno guku aomba agatheia ngoria kiuria agikorwo arata nio magutumanie uhoro wakwa na Ngai tumenane riu ri ni ndanira na kayu kanene ni ndatigana na arata we ni kuigwa raigwa nenda gutigana nao we ni gutiga na we ng'ondu nie mutungatiri ni ndongetigira nginya andu aitu na tumia na si ari ke nie ndekere master although ndukire sawa niye kwa horerire mindo iguru mindo no araria ondo na hinda ria guo riu ni hindi ya kimera isa kahandie na riũa na kigetha kimera kiu ni kiambete kuhituka na ici ni maundu ma ni ndiganiro ikimera kiu kagegerie maundu ma ni ndiganiro mwana utari nginya nyina gwitwo kĩengei uhuragwo ngi ni nyeni ni nyene kimera kiu gigikwa gwake gahituka Ngai akĩendie mami na tondu mamu wa mundu niwe umagiriria mundu ri ona Samido ni gukuhorera no tondu atari nyina kone ari nyina ni angirehe ihuria uskenya undu kiu kimera riu gikwa muborithi arageria kurathana gukarema ndu mundu ena kauritu ka undu kana ga pressure atengera kwa nyina tondu mamu wa mundu no wira mundu mugambo genuine ono ngemirwo ugaga mami muretaga nyina ono ngehengwo mami riu nona nie ndikire abathari tondu ni ngire baba tondu ni ndathiaga kimwera guikarite o na mutandao ri ndirerwo o baba kanjuri muri ni wekete uguo ngamwira baba gukikondikite uguo niki ogo mara kuruma ne kugia kana manenyo raciarire kama unenie waithana nyokwa kamandike murio uto ciarite no we kore hathire wito ni uguo eu ni baba njira gomere riu Samido ne ngoriai riu Samido mari we no ahurirwo kine ngata Samido we omie bata ndukaimwo irio ndukaimwo jago tukageni na wahe ndukarariga no guthokea ngaro gwetwo rwimbo ni ndona haho ira irio ndarire Ngai ne iriko atha isuko yarate ni ndi mwega wa Kirumba ndacokai na no umenye no nguka gukuria gwaku no ndiraikara ngibanga kuria gatundu ka thindururi na Ngai ni mwega ni uraruta wira mwega muno na njokerie Kamau Andutu ngatho Kamau Andutu wa hadi Kenya aratwahire gate ithaka muno riu kanitha witu ri wina nginya gate ici cia kiriu no kuraririria ndiraraririria ni uri cera no gagiuka na ngoti uhana ni ngutho aca uhoro kanitha no ngiuririria ri uhana ri ndiendaga itha aikonde mutungatiri na noraigua ni biu riu na kone kejo haha kejo maundu make no tũrathiĩ na kumuhora ndacoka ni undu wa kawana kau akigweta riera-ini nigetha ngikurunge aya na ndiri kugeithie ni andu a Mtwapa ni ndiraigua rari kianda twari Mombasa ni ndageithika muno murari ku AIPC ya Mtwapa ya Gatundu ndageithika muno priest council ya Gatundu diocese ri tutongoretwo ni bishop witu itagwo Kariuki wa Murithiri ni turathiete kurikiria nice ura tukirefresh yona tukiehere madikonie nao makigangare sande imwe meganithie sande imwe na machachirida na marathime mathabahu nao magikene riu twagithina kundirwa atiriri achiriko ni wetagwo Kariuki wa kuria IPC ya Mtwapa ri akijira mena mundu wetagwo Jason na mundu wetagwo Simiu we athomaga St Margaret PCA no we ugire endu we guthoma hamwe na ithuĩ makijira ngikugei ne ndageithika muno ngimera ndikurara sande
tondu kuria kamemeri ni kuri kamundu gatuhoyagira na kihenjo twage ona ugima mwega wa mwiri nigetha karoke getagwo chef Gathemba kau gatuhoyagira tugie ona thina wa mwiri na Saimo na Ngoni na nikahoya muno Saimo anyitike ni kihoma na Ngoni aguthwo tondu riu Mugathai atari kono ni musimo konagira mieke tweherete nona getagwo Gathemba na kwao ni thubukia riu kindira andu amutu apatiriri ni mukureka nyinuke niguo nigetha kamundu kau ri mugwe wa bara uria kahaririirie ri ndukagacire wira-ini wakwa ndwana nwi no goke hakarute mbuthi gatonyone ta hatari undu njikaga gakohe mbuthi keigeire reke ngikwire ungigatira wira uigue nginya macambiki matiranegena umenye we njira ya no riu hindi we ngigatira gukagia bara ngigetwo ni anene ucoke hindi we ngidatirite ri ndonire karumwo muno social media tigatonye niki kimwena kio hau agaki tene mundu ungi wagire riu ndi muciiri ni no kido reka menya ni nie ndiaga no hindi ngi marokite murokire na kori ni ndionire ta gwakirwo na ndiona wira wa kihenjo ni ta wi hatikaini ibaranyi riu ndamenya atiriri nie ri ndikwirorera muthe akionorio tondu ona kori tariu ona mwagweta kihenjo na msiba ri urakiona ko uthiu nduracenjia muno ita ithuoro na nginya ngoro ni ainama kwanya toigua ati kihenjo akuithitie cucu uria wamurerire imagine very sad na kihenjo Ngai akuhe kumiriria na ni tugathie mathiko Ngai atukinyanirie thathi na ni turamuona ikuru moshare PNN twambate nginya Ngorika tuhurukie maitu na ni turamunyitira ni turi group witu etagwo Adventures na kihenjo akoragwo discipline master na ndarora kabetiri ni ndona ni tunyitirie muthuri ucio na team Canjamũka turutite wira mwega muno ni nigetha riri ahota kuhe mutumia ucio wamurerire ki gitio othu nake mutumia ucio ni athie tutaritie he kaundu athie tutaritie njigua ndi na thiri niki giki atiga kiareraga uri ona keri era pati gurio kiuria tanathie nake atenake Chef Gathemba nake Chef Magoro Chef Gathemba ri he undu rona ndari na core yule ithu turamaka nginya ukaigua kaundu kau ona taru ira Chef Gathemba ri arakijuragia mariko next week dama hii ni Thursday no ni mareho hakuri ni mareho hakuri riu ri ni ndamenya ni ndiguikara Mombatha tondu Gathemba nginya ni ahuraga thimu kwao riu ni ndenda kuingira tauno na ndangiuka eguka dauma ndangiuka kigongi ki haha na nomenya ndakomete komera kana kihenjo no gikwamba guka thiku imwe riu ona aroka agathimira taruga ici nihingurire na nekuigua dauma riu ni gukuona ukithia ati ni file wagira yake creative na we tondu ukumwona na hatiri mundu ukumwira atia na age kuma inyanya na ni ugwitikania na nie kaingira ge kuma inyanya oye otikiagate aria thubu onekera tugukiuga atia oh my goodness.